Tabarĩra ya ngala na kulalu na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 7.2 yarĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya kuna yarongoreirio gũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa indo itiganĩte iria mũthia ingĩthĩire yanja gĩthiũrũrũkia wagi wa irio cia kũigana kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩkunĩkĩria bũrũri mahinda kwa mahinda. Kumigeria tabarĩra ĩno yarĩtwarithirio na mbere mũgũnda-inĩ wa eka 10,000 ũrĩa wĩikarĩire mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kilifi na kaunti ya Tabarĩra, na gĩbara kĩayo kĩarĩ kĩnyitwo nĩ kambuni ya igakinyanĩra kuma bũrũri wa Israel ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. No icera ritũ mwena ũyũ rĩronania gũtirĩ na maingĩ ma kwĩrahĩra. Mradi ukifail utakuwa umeathiri si Kadenge peke yake, but tuseme kwa watu wote wenye saa wanaangalia hii mradi. Ukikufa takuwa imetuweka pali pabaya, manake sisi sote hapa tusaidiwa ni hapa mtaani tu twakaa. Mũbango wa thirikari warĩ gũtwarithia na mbere ũrĩmi ũyũ na njĩra ya wĩitĩrĩria wa maĩ, no wa kũmakania nĩ atĩ nginyagia mĩberethi ũrĩa ũngĩtanya ũkore ĩgĩita maĩ hatirĩ kĩndũ ĩraruta, naho kambuni ĩno ya igakinyanĩra nĩ yatiganĩirie wĩra wayo kaimana, ũndũ ũyũ ũgĩtumũra hahũ ya kũrĩra thĩ gwa ciringi bilioni 6.1 iria marĩkĩtie kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Sisi ni watu wa chini, sasa hatujui shida ya kwa serikali. Kama tungejua basi hata kama nikashilingi pia mimi nami ningeweka ili iendelee, ili na sisi tuzidi kupata riziki zetu. Tabarĩra ĩno tu ĩthiĩte na mbere kũhoboka kuona kĩranĩro kĩa waki wa ndemu makĩria ma 57 thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, onayo ĩkoretwo ĩkĩhwererekera mũno makĩria kumana na waki ũyũ gũthiũrũrũkĩrio nĩ ungumania. Kĩranĩro kĩa waki wa iharo nĩ kĩranĩro kĩngĩ kĩaiyũkirio na njĩra nene nĩ ya Kenya, no mũthĩ ũyũ gũtirĩ maingĩ ya Kenya mangĩrahĩra ndeto-inĩ ĩno. Mũbango wa ũheani wa laptops kũrĩ arutwo a class 1 thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi onaguo wahanire ta waringa ihiga, kuona ti thukuru ciothe ihotete kwamũkĩra macini ici cia gũteithia arutwo mathomo-inĩ mao. Wagi wa mathomo ma kũigana kũrĩ arutani, wagi wa irathi njega, ũhauku wa ũgitĩri thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte, wagi wa hinya wa thitima arĩ imwe cia itũmi iria ikuruhanagio na kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno. Riboti ya ministry ya kĩgĩna na ĩrĩrĩga gũtemanio bunge-inĩ yonanirie atĩ tabarĩra cia mũigana wa ciringi bilioni 366 nĩ cikwamĩte, wa kũmakania makĩria arĩ gũkinyĩria rĩu ciringi bilioni 72.5 nĩ irĩkĩtie kũhuhĩrĩrio tabarĩra-inĩ ici. Ungumania, kwaga mĩbango mbere ya wambĩrĩria wa tabarĩra itiganĩte, ũndũ ũmwe na kwaga kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra ici nĩ mamwe ma marĩa makoretwo magĩkuruhanio na kũrũgama kana gwĩkururia gwacio.